Kihuhũkanio gĩkĩ na kĩrĩa gĩkũrĩkanĩte ta Hidaya kĩrerĩkana kĩrauma iria-inĩ rĩa Indian Ocean na gĩgũka na ũritũ mũnene na ũguo kĩa gũcũngĩrĩria hathara nene gĩcũa-inĩ. Akĩaria rĩthingira-inĩ wa iregi, President William Ruto atarĩirie atĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ na rũhonge rwa rĩera rwa IGAD nĩ rũrutĩte mũkana igũrũ rĩgiĩ kĩhuhũkanio gĩkĩ, gũkĩrĩkana nĩ gĩkuongerera gĩkĩro kĩa mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũringa gũkũ bũrũri-inĩ. The Meteorological Department and the IGAD Climate Prediction Application Center have issued a stark warning. Kenya may face its first ever cyclone. This cyclone named Hidaya could hit any time and is predicted to cause torrential rain, strong winds, and powerful and dangerous waves, which could potentially disrupt marine activities in the Indian Ocean and settlement along the Kenyan coast. Oho Ruto ahithũrĩtie atĩ mbura nene ĩrĩa ĩraura na gũcũngĩrĩria mĩaraho ya maĩ nĩyo ĩcũngĩrĩirie ikuũ cia Kenya 210 kũguraria andũ aingĩ na gũthũkangia indo kĩhĩri. Our country must act decisively and swiftly to mitigate the devastating impacts of the present crisis and protect life and property. Ihinda-inĩ rĩu kamanda wa borithi Nyali Daniel Mumasaba nĩ orĩtie ikaria gĩcũa-inĩ gwĩthema gũthiĩ iria-inĩ rĩa Indian Ocean hĩndĩ ya kĩhuhũkanio gĩkĩ. Unaona vile bahari imekaa, bahari mahali petu pa kuja kujivinjari, lakini imechafuka vilivyo, na tumeonywa na vyombo vya habari kwamba bahari ni mbaya, na hata tunaushuhudia na macho sisi wenyewe. Mumasaba ugĩte maabitha a borithi marĩcemba gũtigĩrĩra andũ arĩa mathiaga ikeno mwena ũyũ na arĩa marutaga mawĩra kuo ta ategi a thamaki matinaingĩra maĩ-inĩ. For that case natoa amri kuanzia saa hii hakuna mtu anatakana akwe ndani ya maji mpaka tarehe 5 iishe bila kueleza. Ninapanga askari hapa watafanya kazi pamoja na management hapa kuhakikisha hakuna mtu anaingia kwa maji. Kwa ihinda rĩrĩ ategi a thamaki iria-inĩ rĩa Indian Ocean nĩ manjĩrĩirie kũruta tũtarũ twao maĩ-inĩ kuona rũhuho rũu nĩ rwambĩrĩirie kũhurutana. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.